Ona thengia ya thirikari kuiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa guthondeka barabara ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gwĩkĩrwo rami, barabara nyingĩ itikoretwo ikinyanĩirie guthondekwo kumana na ũtongoria mũũru wa ũndũ ũmwe na ungumania. Aikari a Ruaraka nĩ maikĩtie makaya mao gwĩ thirikari nene makĩenda ĩrũmanĩrĩre na ũthondeki wa barabara ya drive-in gũthiĩ Mathare, kũrĩa moigĩte ũrĩa ũkoretwo na kadarathi ya miaka 10 mĩhĩtũku akoretwo akimihuthira kwiguna we mwene. Tumekuwa na hii shida tu, mara imepatiwa same contractor anafanya very short job. Sasa tumeshangaa, tumeshindwa ni mradi ya mtu ama iko vipi. Kuringana na mwonjoria ũmwe mwena ucio, ihinda rĩrĩa barabara nene ya Utaringi yathondekagwo, mucii ũrĩa wahetwo kadarathi ya akimithondeka nĩ orĩtie mweke wa guthondeka barabara ino, no injinia ucio akirega na uguo gutiga mĩhũthĩri o magĩthĩnĩka. Cha ajabu ni kwamba ile portion ambayo imeharibika is only 200 meters ambayo imekuwa ikitengenezwa, inarudiwa, drainage is poor and the road workmanship is also very poor. Aikari aya nĩ moigĩte nĩ maretigĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema, kuona mĩtaro yothe ya gũthereria gĩko nĩ yathũkire na rĩu gĩko gĩothe kĩitagĩrĩra barabara-inĩ ino kũrĩa marenderia indo ciao nginya irio cia kũrĩa. Barabara itengenezwe sawa, maji wamekuwa hivi, alafu magĩikia rĩtana rĩao kũrĩ atongoria arĩa maracagũrirwo nĩ morĩtie atongoria acio meke mĩtũkĩ gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo na mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩ yahingũrwo, makiuga mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ kumana na gĩko kĩu kĩrĩa kĩratherera.